Icera-inĩ rĩake itũũra-inĩ rĩa Mwĩmuto Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Gachagua no athiĩte na mbere kũhoya kanitha gũteithia andũ arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa njohi cia ndũgũgio na ndawa cia kũrebia kũgarũrĩra nĩguo manjĩrĩrie makinya ma gũcenjia. Matikamwĩte ũrĩa mamwĩtaga, matikamwĩte mũrevi, matikamwĩte andũ ũngĩ, mamwĩte ciana cia Pastor Dorcas. Na ũrĩa wothe wanyona njĩtagaga maitũ. Arĩa mekwĩrutĩra kũgarũrĩra merĩirwo gũthomithio kothi cia moko na gũcoka gwetherwo mawĩra kũringana na kothi iria ũmwe athomera. Mbeũ njĩthĩ nĩ kũninwo mũraninwo na kũmirwo na njohi, na arĩa maramwenderia matirahe ciana ciao. Gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete, kanitha wa Anglican makoretwo magĩthugunda ngwatanĩro cia arĩa matahotaga gũthiĩ kanitha, kũrĩa mahunjagĩrio na kũheo ũteithio na arĩa magarũrũka magateithio na njĩra itiganĩte. Ngwatanĩro ici ithaganagio o mũthenya wa Kiumia matuka-inĩ ma kũrĩa aingĩ matindaga, na gũkũ maciĩtaga kanisa madukani. Vijana itu nĩ megũthiĩ na mbere na nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩrĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Gwitũ Gĩtarũ twĩna kanitha ithano na nĩ tuonete andũ magĩka nginya mohiki na tukona Ngai agĩka wega. Njohi nĩ tũtunyĩte aciari aitũ, njohi nĩ tũtunyĩte ciana citũ, njohi nĩ tũtunyĩte athuri aitũ, njohi nĩ tũmĩte ciana citũ itigathome. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ makoretwo makĩmũrĩka thirikari ya kaunti nĩ ũheani wa marũa ma wendia na njohi hatarĩ mũtaratara. We have the power as a government. Na tũngĩtĩkĩra kũruta wĩra ta thirikari, nĩ tũĩ atĩ thĩna ũyũ nĩ tũgũgũteithia. We ũkĩburuta mwena ũyũ na ithuĩ tũburuta mwena ũyũ, we shall going to make it. Munini wa gavana Kiambu Rosemary Kĩrĩka akiuga thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ hingũrĩte mĩrango ya mathibitarĩ ma mũingĩ nĩguo ũrĩa ũbatiĩ ũtungata o wothe wa ũgima wa mwĩrĩ akarigitwo hatarĩ marĩhi, na arĩa marĩ rũgendo-inĩ rwa gũcenjia makĩrĩrwo gũthiĩ cukuru-inĩ cia thirikari cia gũthomera kothi cia moko mateithio. Ũthiĩ tu ũmere atĩ we nĩ ũrageria kuma ũkombo-inĩ ũcio na nĩ ũkũheo treatment na ũheo counseling na ũheo mandagĩtarĩ expert agũtwarana nawe o nginya ũrĩkie. Na wona warĩkia ũtigĩrĩre atĩ nĩ we register thĩinĩ wa colleges iria twĩnacio na ciĩkuo kũrĩa matũũra-inĩ guothe, colleges iria twĩtaga VTCs kana vocational training centers. Dorcas Gachagua akoretwo agĩthiũrũrũka icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri akĩgeria kwarĩria aingĩ arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ nĩguo magarũrĩre na gũthaitĩra rũrĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwĩmuto Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kayakin.